Arita njĩra ĩmwe ya gũtuga wĩrutĩri wa ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro na Prime Minister wa tene wa kerĩ wa bũrũri mũtigairĩ Raila Odinga. President William Ruto nĩamũtugĩte na ngoga ya Chief of the Golden Heart, ĩrĩa nĩyo ngoga nene ĩrĩa ĩtugagwo mũndũ o wothe gũkũ bũrũri-inĩ, na gũtuĩka mũndũ wa gatandatũ gũkũ bũrũri-inĩ kwamũkĩra ngoga ĩyo. On behalf of a grateful nation and through the authority vested in me as president, I have today posthumously conferred upon the Right Honorable Raila Odinga the highest honor of the Republic, the Chief of the Order of the Golden Heart of Kenya. William Ruto akiuga wĩrutĩri wa Raila Odinga harĩ gũtigĩrĩra kũrĩ na mwathanĩre mwega gatagatĩ ka maũndũ mangĩ nĩ mamwe marĩa matũmĩte atugwo ona thengia wa gũkorwo ahurũkĩte. It goes without saying that it is precisely because of great and irrepressible giants like Raila that we find within ourselves the courage and inspiration to go further, to dream bigger, and to pursue higher ideals. Kũringana na wakiri wa Home Gĩkonyo, augĩte ngoga ĩno ĩheagwo andũ atũgĩrĩku gũkũ bũrũri-inĩ hamwe nao arĩ ma president. Ĩheagwo ma president. Mũndũ atuĩka president ũguo, ĩyo nĩyo ngoga ĩrĩa amũkagĩra. Chief of the Golden Heart. Haya, president ona arĩa manakona hau kabere manahe ma president a bũrũri ũngĩ rĩrĩa mokĩte icera. Ta rĩu Princess Aga Khan rĩrĩa erĩga icera onake nĩaheirwo ĩyo nĩ president. Arĩa manacera na kũu mbere ta Obama ona no maheagwo ĩyo arĩ njĩra ya kũmũtũgĩria na kũmuonia nĩ aheo gĩtĩo kĩrĩa kĩnene biũ bũrũri wa Kenya ũngĩhe mũgeni ũcerete bũrũri wa Kenya. No Wahome nĩatarĩirie atĩ to president a Kenya mahetwo ngoga ĩno, akiuga nĩguo gũtuga amabũrũri mangĩ arĩa maceraga gũkũ bũrũri-inĩ, president no amatuge na ngoga ĩno. Ũndũ wa wĩrutĩri wake ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkiuga Raila nĩerutĩire nĩ makũmũtũgĩria ona ahurũkĩte, amũhe ngoga ĩyo ĩrĩa ĩngĩheo mũndũ ũrĩa mũtĩĩku mũno bũrũri-inĩ wa Kenya ta president kana mũtongoria wa bũrũri ũngĩ ta president kana prime minister acerete bũrũri-inĩ wa Kenya ũrĩa amaheaga. Hau kabere arĩa manamũkĩra ngoga ĩno matarĩ a Kenya nĩ president wa tene wa Liberia Ellen Sirleaf Johnson mwaka wa 2015, Aga Khan wa gatano ũrĩa ũrarĩ president wa bengi ya Africa, Akiwumi Adesina, president wa Uganda Yoweri Museveni, gatagatĩ-inĩ ka atongoria angĩ arĩa manacera gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Bogo.